Oro muthenya rugari wake utati ukoretwo akiambatira muno kumana na miario iria David Murathe eriga kurekereria muno akihuti horo wigie mwagiriru wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto hari kuhuranira giturwa kia upresident mwaka wa 2022. Atongoria ngũrani rĩu maugĩte kwiyeheria gwake ũtongoria-inĩ wa kiama kia Jubilee kuiganu na no muhaka acunge muhera kũrĩ Kenya. President Uhuru. Kuringana na mumbunge wa Kandara Alice Wahome augĩte mĩrita ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkomithio kuona nĩ yagwakĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ. Ni atige kwĩra andũ nĩ resignation nĩ tũĩ nĩ kũbutwo arabutirwo nĩ arerio no nginya ngĩtiga wĩra tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagĩra president deputy president gĩtĩo ũcokio twĩre nĩ tũramenyerera presidency ni muitiririe maguta giti kiu wabici ni njitiririe maguta tutingĩtĩkĩra yorotwo na njĩra ĩrĩa Murathe arekire ni ekubatara gutuhe apologies. Na mumbunge wa Machakos Town Victor Munyaka ni orite atongoria makorwo na wimenyereri kuna rĩrĩa miario town ĩreikanĩrio gatagatĩ ka atongoria mũingĩ nĩguo koragwo gĩtigwo hatĩka-inĩ. Murathe vile anaongea kama mtu ambaye ni tribalist. Ile hatred akonayo against the deputy president, sisi hatutashirikiana na yeye. Hiyo matusi ameanza kutukana deputy president. Sisi tunasema deputy president ni wa Kenya wote. Deputy president akona uhuru wa kuitisha kura hata 2022. Murathe akoretwo agĩũkĩrĩrwo kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ ũndũ wa mĩario yake gũkũ atongoria aingĩ makiona ta kwiyeheria gwake gũtarĩ kuiganu na nĩkĩo makoretwo makĩmũhinyĩrĩria acunge muhera kũrĩ Kenya. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.